Itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Gĩthũrai ũkũngũĩri wa airĩtu kĩhĩri arĩa marĩkĩtie ithomo citiganĩte cia kothi cia moko rungu rwa gĩkundi kĩa Amka Mama nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere. Gĩkundi gĩkĩ kĩrehe hamwe airĩtu arĩa mohire nda marĩ na mĩaka mĩnini na gũcũngĩrĩrwo nĩ gũtirika mathomo mao, gĩkĩgeria kũmacokeria mwĩhoko na kũrĩa aingĩ ao rũgano rwao nĩ rwa maithori. Mamangu alinikataa wakati babangu alikufa. Nasikia alikufa nikiwa mdogo cause sijaiona babangu jadi niliambiwa alikufa. Alinikataa wakati watu wa familia walimkataa yeye. Akasema jote pia watu familia wamemkataa, hakuna njia hakuna haja akubali mtoto ya hiyo familia. It is better aende mbali aniache. Joy Tumaini ũrĩa tirĩtwo rĩake augĩte ohire nda orĩrĩ kwa mũndũrũme ecirĩtie no amũteithie thutha wa kũregwo nĩ nyina mũmũciari na ithe mũmũreri nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa mamũtũngagia nginyagia bara ya mwĩrĩ. Ndio nipate huyu mtoto mmoja huyu wangu ni kutoroka home. Nilitoroka home kwa sababu ya mateso ya mom, stepfather. Wako wananichukulia kama mtu zinao, pia walikuwa bado tu wananiona tu mimi mjinga. Stella Mwende onake ũrĩa tirĩtwo rĩake na ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩgwatĩra kothi ya ũthaka augĩte arĩ wa gĩkundi gĩa gũthathaiya kanitha-inĩ ũmwe na thutha wa kuhanda akĩamũkwo nĩ andũ a kanitha wake na gwata mũhunjia wao na hau mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekera mwerũ. Pata mtoto nikiwa 19 years. Mzazi hakunichukulia vipoa. Society maybe nilikuwa kama praise team. Pastor akaona sina maana. Watu wachache wakaona pia sifai kuimbia, wakanitoa hapo. So sasa nikajipata like kwa hiyo situation nafikiria sana sina maana. Niliwahi taka hata kujinyonga. But for now and a bright future, education yake imenisaidia. Rũgano no tarũrũ rwa Natasha ũrĩa ũtarĩirie atĩ nyina mũmũciari gũkorwo arĩ mũrĩu Karĩng'a nĩguo kwamũcũngĩrĩirie mĩnyamaro ĩno yothe na kumana na kũrũmwo nĩ ruo rwa gũteithĩka ihinda inene akĩheo mwana ũrĩ na wathe. So nilipopata ball masomo ikaishia hapo. Sikuendelea kusoma. Nilipopata huyo mtoto wangu, sijui niseme ni prolonged labor, sijui ni hiyo matusi ya mzazi, sijui ni hizo kelele. What my mom did, hakuniambia atanidunga visu mimi na mtoto wangu atuue, kila mtu akufe na yeye ajinyonge akufe. Mothikenda atumia maugĩte gĩkundi gĩkĩ kĩa Amka Mama nĩkĩmateithĩtie kũmacokeria mwĩhoko rĩngĩ makiumĩrĩria airĩtu arĩa marĩ ikĩro-inĩ ta iria marahĩtũkĩra atĩ kũrĩ na mwĩhoko. Tukipata mimba mtutunze kama watoto wenu, na hii mambo ya kukataa hata wajukuu wenu si kitu mzuri. Juu tuna struggle. Wasiwahi fanya abortion kwa mtoto, like kila mtoto anakuja tu na baraka yake. Ukipata mimba usiwahi abort. Zatu huyo mtoto unaweza tuzalia president wa Kenya, unaweza tuzalia hata daktari. Griffith Reinoro TV kuma Mwĩhoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.